Rushini rwega turathie na mbere na kunyitanira nawe ni kireka ringiria Grace Destiny eha nigetha twariririe maundu ma muci no muthi tuguthie na mbere na gutambura athuri thiini wa page yakwa ya Wangeci wa Kariuki ngukwirite utambure muthuri waku muthuri uria ugwitiagira we muthuri uria uteithagia family yake muthuri uria woyaga family yake ina bemwe muthuri uria ukoragwo gikenerera maundu maria areka ateguthingirerio atekuga ndegutiga mbeca cia irio ni undu wa wendi muthuri witiagira guthi kuonania mutumia wake kuri andu na ni aregaga atimia acio angia kamera ni ndina mwendwa wakwa please ndingikwenda ha ni athuri acio turakungwira muthenya wa muthi na ngakiona mundu gwitwo Duncan ndanakiuga ricao mzee kionorie gakiuga ricao ndani Michael Nganga kiuga Wangeci always best ukenaga tanjata kiroko ne unie nguriti uhoro wa atumia Penina James Nyandaro County watching nireke ndabure wakwa nyendete noria utwendete kana agaitu niko Travis Dungu na niwe udaburaga oro muthenya na tioge ni Gathu wa Skylink. Oh my god, Gathu wa Skylink umuthe Penina James ni agukorwo agigutambura tondu wi wa bata muno agakiuga atambure muthuri wake Gathu wa Skylink na ni Penina na ni akwendete muno makiria mohoro Wellington agakiuga Wangeci watu mandire tondu wakwa atigire ciana kwa mukuru ni arathire na kamarwa kari arandikitwo na Jerumani dinahota gugathoma Brian Major Junior great words mundu gwitoka Gothoshua mundu gwitwo Milka Muthingati agakiuga Sam Muthingati my gentle Githeremende I love you so much na mundu gwitwo Margaret Mwangi wa Mine Francis Mwangi my Kiheheji I love him so much. Nitugukorwo tugicithoma ikerekeria mwisho tugukorwo tugithoma andu aria maratambura athuri ao no thie na mbere na kunyandikira tondu ikerekeria mwisho turathoma ndumiriri theri koguo wandike utambure muthuri waku kana mutumia waku. Grace Destiny Wangeci horo wa rucio ni mwega muno kuhana atia gutire na kauru no thayo woma ndukigeithania Ngai ni mwega ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV karibu sana ni hinda ria ukoragwo wirigiriire na utanyite na twi haha nawe na nijui no tuguteithania na no tugutonga hindi ria ire kigo kiu no horo wa naihenya tondu maundu maria turauga na rurimi no mo mekuhinga ugo Wangeci atinda ito ni tugutonga ndireguria andige ni tugutonga thini wa ritwa ria Jesu no tugutonga mundu etagia kiria arenda na nikio Ngai akuheaga na uria auga na kanua gaku no guo Ngai akuheaga ndirauga no tugutonga tondu indo ti cia ngoma ni cia babari no tugutonga haya umuthi urenda twariririe maundu ma horo uyu wa thuri wa njiri njakora niguo mukwaragia ri ndeciria atiriri ona noguo tubatie guthi na mbere naguo tondu aiko kuria thuri marakungwirwo muthenya wa umuthi uhoro ucio ni muthaka ni niwe ni nyendete athuri muno Wangeci na tigane we uhingicaga ni nyendete muno kwaririria athuri to nio kiongo kia mucii na nio matuonagia njira nio mabatie gukorwo makiri protection provision maundu maingi na athuri aria marakungwirwo muthenya wa umuthi congratulations na ni ndeturanira hamwe na atumia acio marakungwira athuri ao na ni ndenda twariririe uhoro wa riri uria kurathie na mbere micii tondu kwina mathina maingi muno kuringana na uria andu maroka makanjira kwina athuri ingi mara complain makauga atiriri mutumia wakwa ndari hindi arekaga ciana ciakwa cindambure ndagika ona imwe gutiri hindi ona imwe onagia ciana ciakwa nie ndiu gutiri hindi ona imwe onete kagira kwira ciana ciakwa ni ndihaga school fees ni ndihaga nyumba maundu maria mothe muthuri ekaga ni marahithirirwo muno koguo uhoro wa tugitambura athuri haha mitambo-ini ri reke tumatambure nginya micii-ini itu reke twetekere kwira ciana citu atiriri tiga ni thoguo ino nyumba tungiahingirwo tene reke twetekere kwira athuri itu atiri ni thukumaga ona ni ndi mami wanyu no baba wanyu niwe wikaga maundu maya na maya na maya tondu he handu harakinya athuri makahithwo muno maikara maria akunike muno ni atumia tondu he undu ndariti ha kahinda karata ka mieri 3 mithiru ngiuga maita maingi muthuri aneanaga mbia maundu magekwo akerwo gutire mutu gutire sukari akaneana mbia mutumia agathia eka shopping agoka nayo nyumba mwana ndonire ithe akineana mbia onire nyina yoka na shopping augaga ni nyina oguraga atumia reke itwetekire guteithia athuri aya tondu haria wa muteithiria nawe no uguteo hatire handu muhuranagira mutiracindana tutire macindano-ini thiini wa nyumba tondu nake ndatindaga yoka kwira kuhenia ciana ciaku ati ni makuire meri na nuthu mutumia uria uturaga ukihenagia ciana ciake muthuri wake niwe wikaga na tiwe wikaga na ni ekaga wega tondu he undu mwe kwenda kuga na ni njagaragia kaingi muno na ngauga muthuri ti ikwite muthuri ti bengi muthuri ti wira muthuri tiwe ndenda kuga atia fata wa muthuri to kurehe na njira nguhi he maundu maingi muno angikorwo ekaga tondu ni kuri athuri makoma mahana tari o shafi wacamania nake Wangeci
agakuhingura we ukeciria muno niwe guikagiria ideas niwe gwikwendagiria mbuthi niwe gukunoraga niwe kuhuraga injini mwaki hakiri ciaku ikahinguka ukahota gutherema utheremi ucio ukuwoya wothe uge niwe hinya uyo we behind we koguo haha tutirarĩrĩria athuri aya akugucia atumia thĩ aya makuonaga kiuma tutirarĩrĩria atumia athuri arĩa makuonaga nĩ wagũra gĩciko nyũmba agoka gũkwĩra nĩ kũmbwo ũmbĩtwo ararĩ kwagũre ndĩrenda tũiguithanie hey aca ti mũthuri atĩ ũcio ũiguaga nĩ wehumba wega wa mbere ndarakũgũrĩire nguo ndaragũthondekithĩtie njuĩrĩ nĩ wathondekwo njuĩrĩ nĩ oka gũkwĩra nĩ ũrombwo na ti gũkũnyita akũnyitĩte na mahĩtia nĩ kũigua guoya nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ wagĩthakara nĩ gũthiĩ na hau wonwo ti ũcio tũraria ũhoro wao tũraria ũhoro wa mũthuri rĩrĩ mũthuri wĩ kĩoneki mũthuri ũroraga Wangeci akamwĩra Wangeci ndakuona ũguo no ũhũre biacara mũno ndakũrora rĩrona to ngĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara wa bata mũno na agakũria wĩciragia ũngĩka atĩa ũkamwĩra niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ ingĩhingũra gatuka ka M-Pesa no gathereme idea waga gũteithia kwona waiga gatuka ka M-Pesa rĩ igana tũconda haha nĩgetha mũndũ akĩruta mbeca rĩ akagũraga gaconda nĩguo nĩakuongerera idea tafadhali Wangeci wathiĩ wona idea ya kũhe mbeca tiga gũthiriganĩrwo nĩ mũthuri ũyũ wakũheire idea tiga gũkuonia andũ thĩ yothe rĩu nĩwe ũratherema mũno niĩ ndiraigua mũtumia reke hũthĩre ũhoro wa kũgĩa mwana ndĩrona mũtumia ũkuĩte ihu na tondũ nĩ tuoneka nĩ tũgĩtindĩkĩtwo nda nĩ ihu gũtirĩ mũtumia ũthiaga akĩraga andũ reke ndĩmwĩre ihu rĩrĩ warĩona mwĩrĩ ũyũ hatirĩ mũndũ ũrũme handũ nĩ niĩ nyikanga maũndũ mothe ma mũtũrĩre rekei tũmoyage ũguo tondũ mũndũ e pati yake haya niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na Grace Destiny na tũrarĩrĩria ũhoro ũmũthĩ tũrakũngũĩra athuri na tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra athuri arĩa manyitaga atumia ao guoko athuri arĩa metĩagĩra atumia ao kana atumia onao arĩa metĩagĩra athuri acio nĩo tũrakũngũĩra athuri arĩa a bata athuri mateirĩte athuri matemenete athuri matonaga mũtumia wake no kũmbwarobwo athuri arĩa mateithagĩrĩria mũtumia wake gũkũra ti kũmũcokereria na thĩ na nĩo tũrakũngũĩra na nĩtwenda gũkorwo tũkĩhũra thimũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra thimũ igĩrĩ kana ithatũ tũigue hihi we ũrĩ gũkũngũĩra kana nĩ gũteta nĩgetha tũteithĩrĩrio haha nĩ Grace Destiny o tũgĩthiaga na mbere nĩguo thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ kana thĩinĩ wa nyũmba twarĩ ũhoro wa nyũmba tondũ tũrarĩrĩria wa kĩhiko rĩ o mũndũ e wĩra wake nĩ harĩ raini ya mũtumia ya gũtengerera mũcio hana kĩharo nĩ harĩ raini ya mũthuri ya gũtengerera na ya mũtumia ya gũtengerera na ya ciana na andũ acio mangĩhana ta nae kũhĩngĩcana kana mũndũ oe raini yene hau nĩho thĩna ũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuri warega atĩ ũragio nĩ mũtumia waku tondũ landlord nĩ egũkĩte rĩ tũtirĩ tũrahota kũrĩha nyũmba tũgwĩka atĩa na yo akamũrĩgia niĩ ũrenda njĩke atĩa nĩ wona kĩũria kĩu nĩ kĩrona nĩ ũrimũ mũnene mũno wĩ mũndũ ta mũthuri ona akorwo ndũrĩ mbia tiga gũkũnyonia desperation tondũ niĩ ndĩ mũtumia njũĩ nĩwe hinya wakwa njũĩ nĩwe gĩtugĩ gĩakwa wanyonia nĩ twathira rĩ ũrenda thiĩ kũ rũciũ wangora ndũgamĩte na kamonjo na harĩa rĩ na nĩ aranjĩragĩra 500 anyongerere ma rent rĩ nĩ ũkũnjũria kĩũria nĩwe ndĩrarĩtie na mũtumia ũngĩ akanjĩra nyũmba iria irehagwo nĩ athuri angĩ mũthuri ekuo nyama irĩagwo tondũ mũthuri nĩ aregire majukumu make igũrĩtwo nĩ athuri angĩ na ciana ithomithagio nĩ athuri angĩ na mũthuri nyũmba nĩ nyingĩ mũno maũndũ macio nĩ marekĩka na nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe haha hena maũndũ merĩ tũkwarĩrĩria wa mbere nĩ kũrĩ atumia mekĩruka kĩa mũthemba ũcio atĩ anyararaga mũthuri tondũ nĩaga agathiĩ kũhanga ĩyo nĩ extreme njũru mũno na nĩ ũru mũno tondũ Ngai ndamũrehete hamwe nĩgetha ũgeka mũthuri ũcio ũguo ririkana wĩna mũrũguo angĩgekwo ta ũguo kaigua atĩa hau ndũkanjokerie tondũ ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ ũcio no ũgekwo kuko nĩ wĩkĩte mũriũ wa mũndũ guo tondũ mũthuri ũcio waku nĩ mũriũ wa mũndũ na nyina wawe handũ angĩmenya nĩguo mwĩkĩte nĩ ekũigua ruo Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithania no nĩ kũrĩ rĩrĩ mũthuri ũkoragwo nake nĩ arakuonia atĩrĩrĩ niĩ wĩ mũrigo tiga gũtinda ũkĩnjũria nyũmba ĩgwĩkwo atĩa ona amenya ũrĩa ũgwĩka ũhoro ũcio nĩ ũhĩngĩcaga mũtumia mũno tondũ kũringana mũndũ wothe mũtumia akĩhika ndahikaga nĩgetha agateithagio nĩ mũthuri ta tekĩonje no nĩ ahikaga nĩgetha magateithanie makonganĩrĩre meciria gũtirĩ mũtumia ũkoragwo akamenya at the right mind atĩ ndahika ngakue mũndũrũme na mũgongo korwo nĩ niĩ ingĩmenya nĩguo ndĩreka nĩ ngũikara o gwitũ tu kana gwakwa ndĩ wika ndĩgĩkue ndĩ wika handũ ha gũkua mũndũ mũgima tondũ nĩ hinya mũno kũhota gũkua mũndũ mũgima koguo mũthuri ũyũ nĩ wathiĩ wetha wĩra waga nĩ wacaria ũndũ ũngĩka nĩ wageria kũhũrithania meciria maku na waremwo tiga kwarĩria mũtumia ũcio ũru tondũ nĩ right yake gũkũria tondũ wĩ mũthuri we cokia na thayũ
aria wenyihĩtie etekera kũmuonia atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngogeretie na ndaremwo na nĩma niĩ ndirĩ na ũhoti thaa ici no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ egũtũteithia na no ndĩrageria reke twĩhũrithanie mũtumia ũcio gũkwĩra atĩrĩ ndĩna rĩciria tiga kũmwĩra ũroka kũnyonia ũrĩa we nĩwe ũramenya rĩu ĩtĩkĩra kwĩra rĩciria reke tondũ ũma nĩ atĩ nĩ ũkũremetwo ũtangĩkũremetwo ndangĩkwĩhũrithanagĩa ĩtĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ wĩ thĩ nake akũhe idea na mũmĩhũthĩre andũ acio no maikaranie wega no ũngĩkorwo wĩra waku nĩ gũkũma mũtumia ukimwonagia ndũgũtuĩka mũndũrũme nyũmba ĩno na ũma nĩ atĩ we mũndũrũme nĩ wambire waremwo amba wĩtĩkĩre nĩ ũremirwo mũciĩ ũcio no ũrĩgĩa ngũĩ rĩu rĩ reke tũkorwo tukĩoya thimũ igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tiguo nĩguo tuoye thimũ igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tukĩaranĩria na andũ na ndĩrakwĩra no thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ no wandĩke hihi uge we ũiguaga atĩa ũtambũre mũndũ kana ũkorwo ũkiuga thĩna waku nĩ ũrĩkũ na nĩgetha wĩrwo ũrĩa ũngĩka twĩna mũthuri uregete kuruta wira na muthuri uremetwo kana wagete wira muthuri uregete kuruta wira ri mutumia agirire kumuthia atia na njira iriku wa mbere ri agĩkorwo wahikire muthuri ucio te kuruta wira ni wonaga ndarutaga wira ni wamenyete ni kumukua itikira please guthi na mbere na ũgĩkinya handũ ũkĩnogere rĩu hau nĩ ũgũtua matua maku no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mũkĩhikania mwarĩ sawa arĩ kĩo nĩ erutanagĩria agĩkinya handũ akĩregeria moko agĩtua ndageka ũndũ ona ũmwe na tiguo ahanaga ucio nĩ mũciĩ already wĩthondekete na mwĩkũu no nginya mwethe kĩhonia ũndũ wa mbere ti akwamba gũtua cira atĩ mũthuri wakwa nĩ arĩgire gũkanaruta wĩra nĩrĩo etĩkagĩra gwĩka etha kĩhumo kĩa ũndũ ũcio waya gũkorwo nĩ wamũtubirie handũ tondũ kũrĩ andũ athuri me ngoro hũthũ mũno ekagwo ciĩko igĩrĩ ithatũ nĩ mũtumia agatuba na agatua ndageka ũndũ nyũmba ĩyo tondũ ekaga nĩgetha agocwo nĩ mũtumia mũtumia handũ ha kũmũgoca akĩmũiga thĩ kana akĩmũgũthithia thĩ kana akĩmũtubia ngoro agĩkua ngoro agĩtiga kũruta wĩra etha kĩhumo ndũkae gũkorwo we nĩwe watũmire mũthuri waku akagũtara na remwo nĩ gwĩka maũndũ macio haya reke tuoye thimũ okay hello Mwathani eo tũraria nao aya na mangĩrĩtie kuma girigiri nĩ kwega wega piũ no thayo mũingĩ kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ ũmũthĩ nĩ tabarĩra ndona ithaka na mĩciĩ nĩ mĩega mũno nĩguo na ũgeithie mũtarani to Grace nĩ ndageithĩka mũno ni narie maere andũ manyitanĩrĩre nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtũra na acio hĩndĩ ciothe nĩguo koguo rĩrĩa mũndũ waga tũkainuana mũndũ nacio tũkainuana nĩguo na atumia tũtige gũthambagia athuri nĩ marĩ mawega mao nĩguo ni mũthuri ũcio naga mweri ũmwe rĩ mĩeri ĩrĩ hĩndĩ ararĩ nacio thengiũ mũno Margaret no ũguo retĩaga nacio rĩ tũmanyite na tũmahoere nĩguo ni na athuri ma appreciate atumia ao nĩgetha ihiko citũre nĩguo tindia thayũ mwana witũ nĩ twaigua ũguo ona etagwo thengiũ ndĩmwendete thank you reke tuoye thimũ ingĩ hello we wanja kirito yũyũ Good Kenya nĩguo kũhana atĩa aba ũgeithĩrie Grace Benson kwega mũno mũirĩtu ũcio gwĩkaga mũtumia ũcio ũguo nĩ mũtumia wa ngufu nyambe njugi ũcio nĩ sami wa Samteki kuma oha mwena wa Naikuru nĩguo mwena wa Pipeline Naikuru tũkamũkĩra Kamene TV wega biũ na gĩcokie ngatho nĩ show yanyu thaka mũno ya mũthenya wa wendo Wednesday nĩguo na nĩgwĩte ndakwĩte sami wa Samteki mũno ndagwĩte Rapper Boy ũmũthĩ uge waku nĩ ũrĩkũ rĩu niĩ ũmũthĩ rĩ Ugaga nĩ ũhoro wa matumia kũrĩ handũ mabacagia tondũ ũkoraga mũtumia mũthuri nĩ ara-provide everything no mũndũ ũcio ndaheaga mũthuri wakati kana kũmũhe thayũ nĩguo rĩu ngũragia Grace atĩrĩrĩ nake mũtumia ũyũ guo na waingĩra nyũmba no irumure ũmwanũre kana ũmũce kana mũndũ agwĩka nĩegũtwĩra ndũkamwanũre nyũmba mara ng'ombe kĩ mara ciathire ciaikũrũkire mara kĩ maũndũ bote nĩegũtwĩra Sami tũmwanũre tũmũhĩnde tondũ baba rĩ baba anjĩrire Abangĩrie mũtwe wa kanua nĩ wendo na kaharo kanini. Aca we nĩ ũrathũkia Sami nĩ tũgũgũtinia we. Rĩu rĩ aca ngũragie kaharo gaka rĩ Grace ndĩrenda atwĩra nĩ kahehoĩ kana nĩ gaũringa tu. Nĩ tũkwaranĩria inyuĩ. Thengiũ mũno Sami. Reke tũkorwo tukĩoya ya mũico. Hello. Haya. Nĩguo. Amba ũcokerie Sami kĩharo. Gũtirĩ haro ona ĩmwe. Ũhoro wa haro gũtirĩ tondũ ũcio ti mwana na ndũrĩ mwana. Nĩ mĩario na kwaria nĩ kwendana
gutire handu haro irabatara na ko mutumia ucio ni arumanaga na kinegenaga ri he undu mwe ndikitie kumenya ati ungimenya we na wita ukuri ona ingioka hawa ngeci ngurume wi wiri ona no ndori oguo no theke ni watha ndingimaka ni wona muthuri we urumagwo ni mutumia muno wa mbere wimenye we niwe muthamaki nyumba iyo na atangire na bata nawe ungikorire thiete akoha mirigo agathie koguo ikara thi gukuruma no igue ni akurumire muno ri ndutue nduraigua rucio atagagikuruma horo ucio guthirira hau handu ho muguthe wikore thina-ini niguo haya mutumia ucio wauga eke atia Sami atige haro maranirie na gutire haro na ko niguo baba wanyu akwiria hau ni akuhindicire nake mutumia uyu urumaga muthuri we na kwa mwariria ciugo njuru kindu kia mbere no nginya utie muthuri waku na uhoro wa kwaria mane atiriri kurumana kurarumana ni kuonania we mundu kihunguyo mutumia orogagia kanua ni mutumia kihunguyo koguo menya tu ndo fati uko we thiini wa nyumba iyo angikorwo ngitia muthuri guo koguo kondo cio ni fati mukihiko giaku thima haha ukiragwo atumia ni aria muno ni kwaria takire kurumana aria na mubango wa mbere no uteo muno ngeria angihota gwi present na njira ina mubango eta ina inegene ri uhekaga giteo muno kwanja athuri ni metigirite mutumia we na facts uracigire methine te kunegena ati yakwa arakunyitire na hau na muhiki arakira thiko ithatu agikuheaga irio akurugira akuhe irio agwikira maundu mothe maria fati gwikirwo mugacoka agetha kanya karia mwina ko mwikire thega kwira ni ndiramenyire wina ndugu na ngania na ni ngwenda ucenjie muthuri ucio inainaga ndangicokia kiuria no wagambia kanua turuturu umuonagia haria heshima ndogo yake niguthia no kamuonia haria urimu waku waki haya turathi na mbere na kwaranira na Grace Destiny na turathi na mbere na guthondeka micii itu na tugicokereria ni tugukorwo tukioya ndumiriri na tukioya thimu na nigetha tukorwo tukirikiriria ndugathie haraya ni turacokereria na no tugutonga
turathie na mbere na Grace Destiny na nigetha thome ndumiriri ithatu na nigetha tuthie na mbere na thuri aria turakungwira muthenya wa muthi aria mendete family ciao na mendete atumia ao. Carolina Kamwathi Kanyari niko chonjo wakwa etagwo Martin na ndimwendete muno Ngai amurathime na no tugutonga amen. SW Muriithi wakwa njiguaga ni wa mwanya tondu ni enyendete muno na twana twitu. I salute and respect him. Mr Muriithi agage respect ni SW Muriithi. Anita Bay, my darling Josh, thanking him for taking good care of and loving our daughter Letitia. Me, I'm from Kasarani, oh my God, Kasarani, I love you. Rose Kenyo, celebrate my husband and I'm Rose from Kirinyaga Gekubo. He is such a darling. I left mine due to violence. I'm at home for a month. He never sends anything in support for his 10 months daughter. I don't think he is worth celebrating. Oh my God. Yeah. Turikiria ugo uri araigua ndungiringiriria na ndungihenania kwenda kugatiriri rekei twitikire mundu gutengerera raini yake na twitikire kugia na open mind na kindu gia gatatu mundu wothe etikire kwaria ningoretwo ngika counseling mundu okaga kuherugana no miaka 3-4 akwira muthuri wakwe ekaga acenjiria gitwika kamuria atiriri ni uhoro cio wothe wa njira ni aui okiga mundu akani ndimwiraga onake akiui ni arehia ukona muthuri ni okakwira mutumia wakwa acenjirie ni atigire gwikona tigire guthera agitiga gwika ati akendia go suspect akendia gufuraga atigwa hanaga ngamuria hari anjiririe ni mwaririe asa mwike kana ni mwaritie ihi ni wa mbere kwira gakora atiriri wa ngeci kwina thina reke mici twitikire kwaraniria reke wona kaundu karacenjia itikire ukaigirira metha-ini kana ni ugukumwo kana ndugukumwo utanaumagara na hau nja kwira mundu ungi ira mundu ucio racenjia nigetha akwire atiriri ndiracenjia ni undu wondu muna hota ukora mutumia athire na hau akiona message ya muthuri we tondu tumia ingine mena muhuhu muno wa kunyita thimu cia thuri yao na ni uru muno to wina yaku tigana na thimu ya muthuri ucio akora ka message akirakara gituba ngoro akihingara muthuri ndo ehe kindu we ni wega kumenya ka hena kiihu kiumbike we ndirarega no muguto kwa guthie gwetha thimu ciene kai we indo atia ngigicemania nayo bad baya how hau uguo metha-ini mau ni maheni reke nguteithie ti bahati baya mundu ataimaga mundu athie bafu aingi manjiraga wega mundu ndamutaimire athie bafu ngioya thimu thina waiha wa thina wiriri ni yakiurwo ya thimu yene riu ahenie akuhenie ta kuhenetie niki mukwaritia kuhenia wairitu ucio marandikana it was nice meeting you reke nguteithie wa ngeci ucio ni urimu wa mbere nduyui na nduyitikitie we niwe wi nyumba iyo fight for your place by ignoring kutua nduramenya maundu macio na wikare na mbere ugithia wega koguo no uyu ura apply kwi muthuri atige na thimu yakwa he fight for his nayo thimu yakwa ya mutumia aya yake akiri yaku mutaragicia nyamu ino takiri mbuthi na ni personal hihi muthuri kwanja woyaga thimu ya mutumia please ni ureguithia muno hau ungena gutire mundu bati uko wake ya thimu yore ungi tafadhali akomwe na icio migirire meithine mwariririe na ko ni mwanoga wecirie the following step iria mukuoya no thimu ni pete kuoya thimu ya muthuri kana ya mutumia ni very pete ani nona ni we desperate na nduitikitie nduri muiganu na ndakuria gikwira thimu ya iPhone ndukamikora display to ni we wena we muthuri aiko ni muthuri mwega na wabatari urecia ni ungiruke kuona na hau mbere nigetha tujue gitengerania na thimu yake na yako we mutumia ni ramenya you are doing everything obatie ko we mutumia ane we igite wega ri tureke hugu tukende gucoko haha ukireo ni mutwararaga utari toro ugikinyira thimu geterera muthuri agaro ria waigua ni angorota meri ukagucia piro kahora nigetha woye thimu niki ndwihe thayo no huruke ukiri wa bata yes koguo reke tugie na miario twitikagire kwirana ni hana ndirakena na hana ndirahingika nigetha andu magacenjia kana makena ndireka utoni urekire ona mugathondeka no gukiranira na go switch off ni muci wanyu murekira mwatuka na mungigatua kuuthinga ni ugakorwo wi mwarie muno ugakorwo wi mutaro yes riu ri ndiuka hakiri na thimu tukioe thimu igiri kana tukorwo tugithi tukirikiria ati na thina ni kurikiriria turarikiriria kuri mundu roria atiriri uyu riu aumite na agathie ni haha kinyaga ukona riu muci uyu ndingiikara ringi no tutiganire ni maundu maingi magituma uigue ni mugutigana wa mbere no ugerie guthairira muci no kore hatiri na we thikiririo kaigua atiriri we ngoro-ini yaku ni wikite ria wothe ungihota no ni uraumia na warora haria mbere wone atiriri mathiko maku ni megubangwo na ihenya
tondu kuringana uria urathie ona mwiri maundu ma manjiriria ngoro moka magathi mwiri-ini maoka makuhinyiririe wigue fiu nginya afya yaku ni rathuka ndukae gwitikira gukwira muciini ucio kana ni haro ya heho kana ni ya mateke na ngundi ndukanetikire gukwira muciini ucio hena andu aingi muno mena mathina maikara hau makiuga nie tiga ni ciana uguo uraraga ukirira utuku mugima ni tondu wa ciana ciaku gwenda gukwira undu umwe ciana icio ciena maica macio na thaa ici thirikari ni teithitie muno wina access ya ciana kana ni wogutigwo na ciana kana ni ucio ungi uguthi nacio mundu o wothe ni ekuona ciana ciake to nginya munyitanio ni ciana kihiko-ini mutinde hau na no kuumia muraumia no he undu umwe ngwanjitie naguo athuri atumia itikirai kuonia ciana wira wa muthuri tigai kureka mwana uyu akuri agiciragia niwe wika wikaga maundu to ni akanyarara muthuri ucio akura nikio koraga thikũ ici mwana kethia mucii kana muiritu agakunja kunjira ithe 500 agatigira nyina 200 to mbica yake oya atiri mami niwe wakuire na ithuĩ aringi muthuri ucio maundu maria mothe mamu anywekaga niwe wekaga behind to no bia we aneanaga reke itwitikire atumia uteithia athuri gwi ciana tondu mathuri ni wakuite kirathimo kia mwana ucio na ni ukuhingica mwana waku giciragia ni kwigocithia uregocithia umuimithie kirathimo kiugo kia muico jetha Facebook gitagwo Grace Destiny uthie message unyandikire message kwa messenger unyandikire message unjire uria ukwenda na nitukwaraniria kumanagia na hau ni thiaga makanitha-ini ni nguheana namba angiciria kurathimithia ukurite na kuguru kuriku namba yakwa ni 0724 537 530 0724 537 530 ni thia micamanio ya atumia ni njithia gwika seminars ni njikaga dinners ya couples ni njaragiria andu macukuru ni maundu macio mothe Kiti ugire heane namba no nginya ndeedia uria ngwendia na ni ndihagwo tafadhali hau ni ho nyonagira uboco ni ho riaga na kunyo niguo tuonane wiki ndi urathi kungurira curu ai haya ni gukiuria thengio muno mwiroreri wa Kameme TV tumana Grace Destiny na ni agitutara maundu megie mucii na mucii itu ndugathie haraya thaa ici ni turacokereria tuthome ndumiriri ciaku tutambure muthuri waku tutambure mutumia waku thiini wa page yakwa Wangeci wa Kariuki uka like na nigetha tugathie na mbere ndugathie haraya ni turacokereria